Asoma, yes. Anyonyesha, Aolewa, Averera. Moja Averera, mtu moja. Anyonyesha, aolewa, Averera. Auza. Mtu moja. Supervise, mtu moja, ora kugeria. Atumia metagwo fighters. Atirire muheci witu. Riu ne tukinyire muheci tondu riu no thurirwo women rep. Ati miaka 3 gutire kindu mwena kio. Tutiare na kigina ona hanini na tondu nikio nigure ona hindi akurendaga katiba iko amendment tondu tukumetukio rehana no he maundu magiro ni gucenjio koguo mutumia ucio wetagwo women rep ona riu tirio ritwa ria gitikiu gitikiu kiagoro gwitwo county MP tondu representaga atumia oika uthuragwo ni andu othe no ka represent county no haria kiari gitikia agenda ati no mutumia ugirwo maiza is a woman county MP na ria twacuragurire muno ni gukwiraga turi na nyoka vi na kajuju na nginya ona twathondeka watho gitoro igotini mwaka wa mwisho niguo mbeca cia mbere cionekire na nginya umuthe women rep aheagwo milioni 7 pa constituency pa ia hari mwaka MP aheagwo milioni 140 na mushara ni umwe wabici ni imwe andura wandikirwo ni the same no ona wa women rep ni ngitone county ngima MP ni constituency koguo kaundu karia ate milioni 7 kaundu karia MP kaga na mwaka umwe no muthuri mutumia ucio women rep wa ni miaka 20 ni gweke kaundu karia MP agika 7 times gikire giake gitikie butio number 2 nikiega tongi atumire amwe mamenyeke no magituike ona bunge no utuike no ukorwo wi mutongoria mwega ukirora ngo ta county na gitikiu kiragwamira county ogoro mundu ta governor heagwo kwina governor maraheo bilioni 14 ata gwitu ni bilioni 6 turuma ithano na kukiri na mbeca ingire yuka the revenues billion no ate we na mwe county ngima na governor wina milioni 7 constituency kogwo riu na mbeca ici cikumari ciumire ri ciumire mwaka wa gatatu ugithi guthira kogwo atumia ngima tia shokirio 2017 na ono gwati munene uri nyonaga ona atumia reru mathurirwo gitiini kiu to mathire makigoni ari mirone wira ndari undu ekaga uthurenie ni gukuhota gwaka ukauga ni gwaka barabara wi mutumia women rep anga ni gwaka irathi pesa icio ikorwo cia social support nicio wonaga tukiheana ikundi kagura nguku kagura mafuri ma thoko ugakorwo tarunira heania macini cia gutuma na ndiraheana incubators cia nguku. Hold on. Governor ne makoragwo makimenya mbeca iria women rep maranyita tondu acio nio makoragwo maria mbere muno kugiriria tumia ta kuria gwitu Faith witu eragwo no ruri njaguraga ni governor ngagiciria nio yaheagwo milioni 7 neke ena bilioni riu ri uria guthia ni ati andu aingi matikorwo makimenya na governor aria mahotete kunyita women rep wao ega budget yo ya agenda na maundu mothe matumia maheaga women rep na makama support county ile gite na mbere muno wathi wakora ginya he women rep akinya county yao ni aheagwo ginya office ni governor na kaheo ginya ngari ni governor acio nio makorwo na working relationship to mutira compete women rep na governor matira compete niguo no ucio niguo mutaratara mwega na ngira aria mararuga ma governor mukanyita women rep wega te utinda ndejo ni hari office ya first lady no tonda koragwo ari mutetiri eke women rep arute maundu matumia ma county yaku no muhe budget na muthi tonda rathi gukora tondu kwina budget ya agenda ni koragwo koguo gitikiu ona aria mararuga manu mundu amenye na ni twageririe muno muthondero mbeca iria cia uwezo igiuka ni koragwo cia milioni 20 per constituency mbeca icio ni twagite ciheo atumia no bunge kirega na ukona mutumia ucio kana gitikiu kia women rep ona thia wekora wa constituency ni kuria thurito na thuragwo every constituency no kuri kwi MP amwe wathi gweka project wakera kuria no gukuhete ruthothi gwake na no wathurirwo ku koguo ne gitiri mwe ikorwo ge very tricky na ringi ona MP ageciria urathi gweka project nigetha urugame ano gutire gitikia nyina wa mundu ite ciothe kakorwo cia mturia cianirwo ni cianirwo true na gutikire mundu girite kurugama kundu guothe koguo ni gitike korwo rimwe na confusion muno no njukire ngai tondu ndahotire ku through the foundation yakwa ndahotire gukorwo ndambiriria table banking ndambiria gwika maundu maikundi na atumia koguo ndieterire mbeca cia thirikari na ndikanaga Thanksgiving yakwa ya mbere twikire harambe tukiambiru kuingira ikundi-ini na atumia koguo na hindi ria twakinyire gukurugama 2017 ndu ndungierire atumia Murang'a to twaigirite kunaga tukatwa guteithania muno na ikundi na no ndagituitwo chair wa education koguo no ndahotete muno gukorwo tukiingirana muno na mathukuru maitu ona ndacoka 2018
ndacokire ngĩtuo rĩu chair wa health ũguo tũrekire maũndũ maingĩ mũno nginya gũ transform health sector thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya he maũndũ maingĩ mũno marekĩkire although twarĩ na challenges cia covid no maũndũ maingĩ mũno mega no ũrio marigĩtarĩ gwĩciria mawatho marĩa mathondeketwo mũno maingĩ thĩinĩ wa health marathondekirwo na kamĩtĩ yakwa na no ũguo twakĩgeria ku implement ũhoro wa UHC na twakorwo twacenjia watho rĩu nĩguo atĩ mũndũ wothe mũhinyĩrĩrĩku mũndũ ũcio no arĩthia thibitarĩ akaheo kandi ya UHC na household yaku kana family yaku yothe ũrĩa ũtangĩ afford kũrĩha NHIF ukaheo gakandi kau ũgathiĩ no gateithĩka na ndĩrehoka atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere ndaiguire mũthuri witũ Raila Amolo Odinga akiuga ũhoro wa Baba Care na nĩ tũgũkorwo na conference gũtanĩkio kura tũrenda mũno ona andũ arĩa me thĩinĩ wa health sector mamenye ũhoro ũcio wa Baba Care na ũrĩa gũ transit kuma kwa UHC to Baba Care muno makiria tondu tugaga a healthy nation is a wealthy nation. True. Mundu athi thibitarĩ kĩrĩa kĩragia andũ aitũ mũno ukore ndagĩtarĩ ndarĩ kuo kana ucoke ukore ndagĩtarĩ wandĩkĩrwo ndawa ũigwa hau mũthenya mũgima no turenda twathiĩ tukakora ni wakora ndagĩtarĩ no wakora ndawa iria ũrabatara no karĩkĩrio kainuka. Yes. Na muno kũingĩra matũra-inĩ he bill twambĩrĩria community health workers makorwo me volunteers. Yes. Turendaga ma incorporate thĩinĩ wa system ya thirikari andũ acio twametaga health tena makahota kũingĩra matũra-inĩ tondũ kwĩragwo kũgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kĩ andũ aingĩ ona marorogwo nĩ mũrimũ wa cancer kana ona maũndũ maya ma diabetes ũkauga mũndũ na thĩna wa higo ũgatuĩka thĩna wa higo nĩwoka tondũ rĩngĩ pressure yaku nĩ yathire igũrũ cukari ũkĩhaica na ndwamenyire test tũrĩa tũnini twa mbere koguo nĩguo tukagirĩrĩria harĩa na twahota gũthiĩ kũrora ũhoro wa andũ aitũ kũrĩa matũra-inĩ twathiĩ twagirĩrĩria marware. Yes. Already nĩ muhitire harĩa mbere atuma ndu tuingi uhoro wa mirire miega tuma ndu turia tuonaga ringi no tuigno ukarora taru diabetes ni nene muno thini wa Central Kenya tondu ndu tumari yake mucere na waru icio ni starch riu wakora maundu maria mari mega ma muthoni ngiuga ni ngwenda kwirutira njarĩrĩria andũ aitũ nĩguo keki ya bũrũri ĩkĩgayo kana tuĩke atĩ mũĩkũyũ nĩ agakorwo atigĩtwo na hau nja nĩ tondũ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndiraigua ta ũrarũgama nĩkĩ tondũ nĩ ndacabire tamu igĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na ndacaba thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a coka ngĩingĩra thĩinĩ wa Azimio na nĩ ngoretwo ngĩthiũrũrũka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ndĩrendaga mũno kũmenya mũthuri ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga niĩ ngĩciarwo na ngĩkũra ndaiguire ndamenyaga atĩ mũirĩtu witũ mũgĩkũyũ ndũngĩhikio nĩ Mũjaruo nĩ andũ oru rĩu tũgakĩmwĩta marĩtwa maingĩ mũno na niĩ ngĩingĩra siasa of course 2013 nĩguo ciakĩrĩ ndũrũ mũno tondũ twang'ethanĩrio gũkũ niĩ ndirĩ ndamũthura ndirĩ ndamũkuhĩrĩria ndirĩ ndamũmenya na kĩũndũ kĩu kĩa mbegũ ĩyo yahandirwo ona nĩ kĩarĩ thĩinĩ wakwa na koguo rĩrĩa ndaire na chance ya gũcemania na kwaria nake na kũmwĩthikĩrĩria na kũigua experience yake nĩ ngoretwo ngĩ appreciate atĩ wa mbere nĩ mũthuri ũrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũngĩrora history atongoria gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe wanarũĩrĩra Kenya ta bũrũri ta mũthuri ũcio kuma mbara ya kwambĩrĩria nake na Moi gũka nginya gakinya ũhoro wa multi-party system gũka nginya ũhoro wa second liberation na mũthoni ũngĩgua mũndũ wananyitwo agaikio njera mĩaka 7 atĩ rĩu nĩ detention ũtegũcirithio mĩaka 7 na ũgacoka ũgoka wakora mutumia aku nĩ abutirwo wĩra kambuni icio wambĩrĩria ciaku nĩ ta kũgũira gwa tondũ thirikari nĩ agĩcihingire na ũgacoka ũrĩrio kũu ũrenda kũrũĩra Mũkenya nĩ andũ anini mũno bũrũri wa Kenya wa kerĩ mutumia wake Mama Ida gwĩciria kuona nĩ twathiĩte nginya tũgathiĩ Gĩthumo tũgathiĩ kũ mutumia tegi atumia muthoni muthuri angĩohwo mĩaka 7 na ũmĩrĩria ũgĩkora tondũ ũramenya kana gũgĩcoka arĩ mũhihinye kana nĩ arĩgĩcoka nĩ mutumia very strong na kĩrĩa kĩangenirie twathire mũciĩ gwake na ũkorire mutumia mami maitũ akĩnyonia mũciĩ gwake ũrĩa kũhana akĩnyonia kanyũmba kao ka ihoero ti mĩciĩ mĩingĩ me prayer room nĩ kuonania the depth ya ũhoro wao na ũkristiano nĩ andũ kanitha wa ACK niĩ ndũrĩte njũĩ ona mathiaga kanitha ona rĩu nĩ ndamakire gũkora mũciĩ ngĩkora mena prayer room ithuĩ nĩ twatuĩkire njanji ithuĩ na mutumia mwega na agakwĩra njani ĩrĩa athiĩte family yake ũrĩa manahinyĩrĩrĩka na ngakiuga ona ngoro no agereti mĩaka ĩyo yothe kahinda-inĩ gaka niĩ
twirika guthigiriria twathia gucemania na andu aitu aria me mwena wa US ikara nake kiherugano rwake uria anyita kwa korwo ofisi yake kanyitwo uria ginya muthenya mahavire gwitu ni father kihithwo ni Orengo aithia kihithwo kanitha-ini agikirwo cia fatiri agithia kiingira riki Victoria utuku agithia kiumiriro Uganda to ni endaga kuragwo ukeyuria niki kiu ndigwicira muthoni go sacrifice kuga ni gwenda gukorwo ngiaririria andu amuraga at the national level. It is not even a quarter of what that man has sacrificed. True. Na tondu andu itu ni twaigiririo mbegu ya kumenana ati riu muthoni tondu ringi tutire mwena umwe wa siasa ni ukunuma kana kwandika ciugo reciria no ni na Maina wari muru tutarumanaga tukorwo twemena tofauti na tutirumanaga na tutiaragia siasa tukwenda tugimare na tumenye ati no ugie na opinion yaku na ndimehe gitio uona andu mathi micemania andu makauga makambia kugweta kuga kiama giki kama kiama kiria kingi undu ucio ndungiteithia na inywe kwanja muthiaga mugaikarania inyuothe mukahimberania na ithuĩ raia tutigirwo guku tugitana maritwa undu uria ufatania atiriri muthoni ndukoragwo no uhenia andu kahinda kamwe kana kanini no ndugehenia andu mahinda mothe na mundu wa mundu ni umenyerekaga wa mbere riria arakara kana riria aheo challenge na njuge ona mucie muthuri na mutumia mangirwa atirutanaga bedroom magoka kurehana na guku nja makiugaga uyu hana ugikorwo wi muthuri mutumia kukoragerera ciana thoguo ni gute ona ndiwe ndahikagio uki undu ucio no guture muno makiria na ho niho twakinyire thirikari itu ya Jubilee na nie no njuge andu itu mahingure maitho gwiciria ni maregwa miario twatigia thiku nini muno ni thiku 19 ni mugwanja koguo miario ya mundu ithira ukaigwa miario ya mundu ria makanwa gake uyu hietiriri muturire waku ungi unengeragwo nie one thing kire gitumaga ona gitumite muno tugame na mundu gwitwo baba tondu Raila ni ndi ndamuhekura no ngwire this time ndikamuhekura na aria manyendete aria magwindire ndamahingisha ni makamuhekura ona yaku ni ngumkuhoya na kihejo ngwire ni muthuri ndari na kindu atigitie gutiro ndo atonete ndari na excitement agacarie mbeca ndari na excitement ya ati utongorie ana korwo kuo na tondu ageretie maita mana ile ya gatano tumutwe president wa gatano tuone miaka yo 5 ri uguthia atia economy itu ni gucoka wega bei ya muturire ni guthie thi tugutiga uhoro wa thukuru thini wa manifesto ya Azimio watukire thukuru ma primary secondary na university gutirire hago na we ni ona ugithie kwa nyimuci no ukora mutumia gukwira ndihira mwana cukuru mwana ni gatirwo na taru ndiha no ndiranyita messages cia ciana cigatitwo thukuru aikoro muciari gutigwa ate wecariria twana twakwirio thukuru ni kurihwo ri ari no mahinyirikite thibitari ni kurihwo ri andu maheo ogoni ahuritwa biashara maheo an opportunity ya gukorwa ati ni meguruta biashara yao ogoro ni access to credit tondu andu matura gwa cairo ni uthire tero na hindi ya covid kure kuru muno ni uthire bengi waku wa mbeca ni mambiri kwikira ma interest mangina ku thirikari ya baba nirambiriria kigina kia small scale traders ati ni guthukage na ka interest kanini muno no kaheo grace period ogoro ta youth matirire ha taxes ginya mundu akorwo biashara yaku ni ikara miaka 7 beu jede opportunity ogoro nita ya maundu ma internet ma hubs maundu ta macio ti no urutire wira hari haitu Kenya na broti no kakorwo rautaira Amazon ire korwo US to ginyo dio wacarie ati uthi US ugaikare ku ukariho gicirikiri ciaku 60 ginya 200 o mweri tondu raruta wira online andu itimatige gweterera ati turenda kumenyeririo kaundu kahe he tukorwa ati ona muheshimu ucio wanyu ukore muragia atiriri motho mariku uthondekete nikuota kumu question CDF ramihudira ati nikuota ku question governor waku tondu ramuthaitha ndramwira he urenda kurutire wira tondu aku empower na mwakorwo muri na chance ya kuruta wira ni ugukorwo nawe ukihota nuko ni tukweta muheshimu wanyu harambi kanitha tondu mukorwo na mbeca muhuko ko toginya mwitane harambi kaundu waka turenda kumenyerio katari kamutuga gaitu mwikuyo ni ndie munaga akiugiriria siasa ini mwikuyo ndie monete ari mundu akwara ruhi na nikweta go muge kuri uyu mwikuyo ni very hard working tukara tuma protect na njira ndo itu aria marahenio te hi baba ngiwanga gutikare ho nyumba iyo no mehuhu ya siasa ati andore ni magukora mabebe mabie koma na muthurucio ndugite mundu ari thigino yake na ogoro wenyu baina no nginya urihe kanitha na nie ndi mutumia wa CWA na ndi ukenere muno makiria muthoni
njire kanitha mahunjie thayo na mahunjie horo wa Ngai na mahunjie urumwe wa bururi wa Kenya. Kanitha ndigakorwo ati niwe ikwambia kuga ihia ngahe mundu goka ahinge makanitha. Muthuri ucio na mutumia wake gitio kiria mari nakio na ni wamnyora kwi hindi watho gokite mbere gwatuika ati ni no nginya aga pastors makorwo na degree aga mathomete theology niwe wari wa mbere kuga ona thiini wa kirikaniro gutiri mundu tu ati wari na degree na he was the first one to defend the church ko tutikende kure guka kurehithio ati no goka kuga ati kanitha ihingwo muthuri ucio ni hokete Ngai na ru tondu ni Sabina ndihori na ndi haria methaine ndi mutumia wa CWA tungihota atia kanitha ati uhinyiririo twi hau aiko turogire cithia ngari cithia ciheraga macako ciganagira macako ni kweheranira kuria kaunti ya Murang'a ni ndi wa Jubilee he mwiri tu kompyuta nake muno wetagwa muithirania ndiramuruta kahora ngagura andu a Murang'a mungi muno na ritho ria tha no hote guthie na mbere Jamri kinyageretie na wa Jubilee ni uguo na ni mundu handu wake twina Kembi ni oversighted muno county ya Murang'a gututiga itheru endia turaheana ite ati urenda kuga ehe na urenda kuga wewe kwenda gutuika governor na riria wari senator ndwahotire kurugamirira county na njira yagirire ugo kwenda kuga Ngai atuhe ugi na nie ningo wera bururi witu wa Kenya na hwere muno aria maiguaga weno ndiraria Mugikuyu ati we Mugikuyu umenye we nduri watuika mundu wa kwara ruhi na tutigetikire kiugo kiria kiumaga kanua ha mundu nikihingaga and the power of the tongue tumenyerere muno maritwa macio tureita kirikano weturaga we murwaru uga we muhonu we muhutugani uhu ni honie kogo maritwa macio turenda kwambia kwita ciana citu kana kwambia kuga nie hana njikaire Ngai arotu igwira reke tu declare ati bururi witu ni ukwagira tu declare ati kaide ni aka tukuiga thayo ona twa kuiguana we uri ugusapu ni uri ugituiga thayo na tukuhoya urumwe wa bururi wa Kenya na Ngai atuhe atongoria aria maguturugamira wega na andu matigati makihitha thiini wa ciama tondu andu mathire kona wenda uthie na kage mugetho ka wave kiama tikio kirutaga wira twambire TNA 2013 2017 twari na Jubilee riu twi Azimio na nogo 2027 kwa korokia makingi tawe uri atiriri tondu ti ucio wi hara iguru ucio urenda kuinira muno hihi wakorwo kuruta wira waku ri governor waku wa heo ena wigiriki wimendera no senator no MP waku no na gitikiria gabata muno MCA ututige uhoro wa ciama ngaki aca urore wigiriki na mundu na wira uria angihota kuruta very good na niguhoka andu itu nimekugia na ugi na tutigetikire andu aguturehera irumine guturumithania aca keturu andu amagirehe thina he character igiri twari nao 207 amwe marakarire makiuraga andu aitu angi marakarire magikura reri riu kuria tiriri Mugikuyu urathikiriria ukwenda guthie kwa Njungurie kana kwa Njungumeri na karugano ka mwisho heanaga hari andu mathia rugendo mathia rugendo maikinya mutitu maikora hiti na hiti ici ciari hutu na hiti ici kuga no nginya cikiate imarie no hiti ici ciari njega ni ciamerire atiriri wina chance ya gwithura hiti uri ukwendeko ikurie hari tunini twana hari naingi yani ugo tuhetu mwana twanake na hari na hitingo ngoro ukoro ni we nguri atiriri ugiho chance uri one hito no riri ori ugithura hitireko ni ngucokeria na WhatsApp but I love that this tondu riri ndui nguru na nigukumunye na mageno watukio bonyoke ruta ruge kibunyoke hota gwithira no menye nohi na mwaka wa hiti nduhoya na goke nigi andu itu mutikano mutigaikia kura kwa wikia kura ni kwaga ni guthura mundu atekwenda thurana na ugi na andu aitu thurai andu aria muramenya matikare bururi manine thurai andu aria muramenya ati rucio ti wa Sabina rucio rwaku na rwa ciana ciaku rwakorwo ruri wega na ti tondu wa mundu na ka mwisho na ndu rahiga hena kiuria kia mwisho ngukuria Gikuyu ndukanarume kindu ugikenda tuike kana mwana waku atuike utongoria umaga na iguru andu makwendaine kwa andu nikayo mwamuraga na kamwitiriria maguta uru umwe naguo munene na uhuru ri menyerere muno makiria uhuru no mundu ndararutire wira wake rigana uria Ngai aramuteithirie twimenyerere muno na no hoye njure ona nimwe ni akenya thikagiriria ndakanehere gitiini na marakara
mutingimenithio mumene nginya mwana wanyu ona hitire ndiri yaria mwana niguo no yo ngimuonete umureheire ngoro ati mururu wonaga huro gwetwo na taru kokorohia andu mahoria rindi ndimwire Ngai witu atuhe ugi yes no ngoro haria turahititie ri Ngai atuohere oh yes niguo tugia na githurano kiega na bururi witu thi na mbere media life politics life yes. Zinakupeleka ungehena na dakika igiri wauma media ukiingira politics ka transition ka utondo ni ta akaturathie gakoroge karito muno gwaikaririe atia ne ndigiri itigaine ndu thiini wa media we star na nyukugena kanya ugathie holiday na ono wathi handu ono ngingira handu ni gwitirio witagirio lego slide etagia mucina wa kiwi no anyita ko andu ni makorogwo makuyukitie na andu matiri muno na farta na interest cia kuwe wa kirumba uri hana no maingira siasa siasa ni irigiko kingi na siasa ni irigutuanira kwanza you as a woman na siasa hunu uragio uhikitio no wamwite kwaga ki maundu maingi na siasa ni iri propaganda anikyo jugire ni jugire no ho tuoherwo ni Raila tondu uria twana mucambia ti wahana na riu siasa ni gwikorwo ni iri gicambio kingi muno no nacio no iri kaundu kega tondu kuhota guthondeka ringi policies ni kuhota kuhutia hi mituro ya andu aingi makiria and on a personal level and especially andu marengira siasa mari andu anini Ngai witu arwa mahaugi tondu no igire siasa yes ote mucio waku na uthukie career yaku andu maigirire teru maringira me governors na maigirire mari andu yang tuge mundu ni mundu wa miaka 40 42 warikia siasa korwo tangihota kwandikwo handu hangi yes you are the boss waigwa no mundu agirita governor miaka 45 mundu ucio athieko ena ciana mundu ni igire siasa ucoke ni wagwa uramenyerete mabodyguard nake washoka guthia atia advice yako kuri na maringira siasa waigira siasa tia gucenjia muturire waku andu ni oindo yes kana na tigago tuhingira icio kana na ratara mana korwo waku ogohe andu athia ru mungetho kwanza wakiingira muthenya wa mbere ndagutwarire tukihanda marigo na ndore waga kunjoera thimu by the way thank you mamenye na siasa nayo ni nguga ni very expensive ni rigoro muno kogo mutikana tekere mundu gete anakorwo age MP okaga karaberu ta ngirigire tauta mwana tondu mutire ndakaiyere mushara wa mweshimwa ni 500 ri o weekend ni andi harambiri kwina mwana arahira thukuru ri ona kero na ciana ciake na family yake it is too expensive tutigage kuhana ta turatwira politicians na kaundu karitu na rimwe ona korwa fionera thina mbere ni tondu wa pressure ire yuma kuri andu ketumenye wathura mujumbe waku murie kiuria ya CDF murio horo wa mawatho maria thondekete thini wa bunge rora wigirire ucio no ndugakirete mundu roka atia kuheiga na meria gakiuguo tondu ni agathi gucicaria yes koguo siasa na umemerekia no njuga memerekia membere tukiikarie muhari gwa kameme Ngai akorathime muno kairetu gaitu na kuria guothe urithia na meririria na washugo cia kanwa gaku ciaku kwanza ndaigwa cire hinya ta cia nyari no ikuhe kirathimo ciaku cia kuheire kirathimo ona oingira lift ya VIP baba wanyu dereva kiu nikio kirathimo wewe gwateire koguo no njuri ona ithue andu aitu twarie maundu positive tondu ni mwana wa baba wao wa cege ari kahingada ka baba wao korwo ni arumite atongorie cio ona wake no nginya angikirumwo koguo no ni twathoma maundu maingi na ni ngatho ni gukorwo wi njorua njega ukugana hingana kwariria tumia yes tondu struggle tukoretwo na nginya thini wa kigina iki kia women rep wa bunge no korwo atumia tingi nkunyanyu kuono njurie mutumia urarwa mahandu nyanyitirirwo muno but most importantly atumia tumenye for the first time tuina opportunity ya kuyana mutumia deputy president mutumia owe wira wetagwo Martha Wangari wa Karua and especially wewe mutumia wa Kirima aikoro baba no nete murito muno ikiria Martha Wangari wa Karua kura yaku yes ngie ndita Sabina nyitirire hau tondra menya Martha thi hau iguru wamiona ndari kiri haria interview ndari hakuhi muno ndatigirie hani yes mare ongere haria yani na rwimbo gwa irathimo ciakwa wina cio kiria ndirireirie wina kio atumia
ndamuthaitha reke itu make sure Martha Wangari wa Karua ni akorwo deputy president wa bũrũri wa Kenya undu maitu mekorwo mutumia numenyaga ruo rwa mai no umenya ria kwa hutu no umenya ria mwana arwara aigato cukuru no umenya ati kairu twikaga sanitary towels no thia maternity arume matimenyanagia maundu macio mo twina mutumia haria na tumendete muno twina mutumia kwanja witu wa Kirima na ni mutumia njorua na mutumia utetigagira kuruta wira ni gukwagira. Wow, thank you so much njorua ito yakothi Sabina Wanjiru Wachege from kurogota tubaba twa maguta ma Yoranda agekira remis ari ni wocio ngai gwike wega ni no gwendithirie maundu maria mega ni ndiendaga horo wa gutandika atumia to ndi mutumia na ingikagia kairitu ndikenda gatandikwo koguo ngai thina mbere na gugwika wega na rio othe mathikiririe tabarira ya njorua yakothi. God bless you so much. Tugoikeria tucokererie tumuramure mutongorie tukiigwe niki gitigarite ki ici milioni mugwanja kana hekanya mwa gitigitie na ndo yakora mwebere ndio torago ikeke cia maguta tondra ndio torago cia maguta mahari ndathie Nyeri mathe kuria Nyeri niguo ndatana kinya kuria Keni goro ndakinya o mugigitira ngari o maguta tu hangira itu oria tugwika ri in fact gwetete Nyeri in fact maundu macio ni solved tukugurira muthuri wetagwo Dan wa Mahiu Mwishimiwa ocio omuthe aigino gakoroga kidogo ene na marori maya magukoroga na karami kidogo agitoikio na korono 50 tunane nawe ndugaturugie ri tumwire aterere wa magirikia thimo-ini ya Sabina to ni aroka kwanyu Nyeri na ni maguka kwaria horo wa nginya uthii wa na mbere na mavaravara macio wakaga riu ithu tutigire kindu tunane uguo koguo birio ina wa Mahiu straight ithu twi sawa no tugeithanirie Nyeri mbeca cie Nyeri